Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 9 mweri-inĩ wa June, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, ndeto no ĩmwe. Ndeto nĩ ũhoro ũrĩa ũrarĩ kũrĩa igoti-inĩ. Gachagua nĩ arahanyũkĩte igoti-inĩ na igoti rĩratuaga itua rĩarĩo mũthenya wa ira. Na ateng'erete igoti-inĩ agĩũkĩrĩra mũtaratara ũrĩa wahũthĩkĩte agĩũka kũhagũrwo hĩndĩ ĩrĩa arutĩtwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president. Aroigaga maũndũ maya mothe matiarũmĩrĩire watho, no igoti nĩ rĩracokire gũteanĩria ndeto ĩyo yothe, nĩ rĩranyitĩrĩra itua rĩa Gachagua gũikara arĩ mũhagũre. Maũndũ maya nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya The Standard ĩrandĩkĩtio kiugo kĩmwe, "Condemned", na ĩgacoka haha kĩande ĩkandĩka "Unfairly by the executive, legislature na judiciary", atĩ Gachagua nĩ atwĩrĩirwo ituĩro rĩrĩa rĩtagwo rĩa thinĩkanio na agatuĩrwo gũtarĩ na kĩhoto kĩronekana, agatuĩrwo nĩ thirikari, agatuĩrwo nĩ mbunge, na rĩu aracoka aracemania na kĩũndũ oro kĩu kũrĩa magoti-inĩ. Ngathĩti ya Daily Nation, "Gachagua's next steps". Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria thutha wa itua rĩrĩ rĩa igoti, Gachagua nĩ matua mangĩ marĩkũ ekuoya. Riboti nĩ iroiga atĩ Gachagua na andũ arĩa makoragwo makĩmũhe ũtaro wa gĩũteti maraire maikarĩte thĩ magĩgĩcoka gũcora matua marĩa mangĩ gũgĩcoka gũtacũkia, no itua rĩa mbere nĩ atĩ nĩ egũgĩkorwo agĩcokia cira ũyũ riko igoti-inĩ rĩrĩa rĩa appeal. Maũndũ macio merĩ magagĩkorwo nĩmo mahetwo ũritũ mũno nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti, no ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga "Governors who don't see eye to eye". Ngathĩti ĩno nĩ gũtarĩria ĩratarĩria ũhoro wa magavana marĩa makoragwo matekwenda kuonana, magavana mamenanĩte, na ndiũĩ nĩkĩ mekĩrĩte mbica ya Orengo na Gladys Wanga na ũgĩkorwo matikoretwo makĩiguana. Anyway, maũndũ macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No ririkane, wathiĩ kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta, ndereba na mwene ngari, hena ndeto njega yumĩte bengi ya NCBA. Wa fuel ngari yaku, ũcoke ũhũthĩre debit kana credit yaku ya bengi ya NCBA, aya nĩ mokĩte na mũtaratara wa fuel cashback campaign. Nĩ ũracokerio 10% ya cashback, na nĩgetha 10% ĩno ya cashback ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra, ũrabatara gũkorwo ũkĩgũra maguta maku ma ciringi 3,000 ihinda rĩmwe, single transaction ya ciringi 3,000. Neno nĩ fuel campaign cashback ĩrathiĩ na mbere nginyagia o mweri 11 mweri-inĩ wa Julai mwaka ũyũ tũkĩrĩ. Ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga Gachagua oro rĩngĩ nĩ atwĩrĩirwo na njĩra ya gũthinĩkanio na gũikio nyuguto. Rita rĩrĩ akoneka athinĩkanĩtio gũtarĩ kĩhoto nĩ igoti. Nĩ rĩa gatatũ Gachagua aroneka agĩtuĩrwo na njĩra ĩno ya thinĩkanio. Mbere nĩ atuĩrĩirwo na njĩra ta ĩno ya thinĩkanio nĩ thirikari nene, agĩcoka agĩtuĩrwo na ituĩro ta rĩrĩ rĩa hĩi hĩi ya kũrĩa bunge. No rĩu nginya igoti, gũkũ nĩ kũrĩa mũndũ ateng'eraga gũtwara kĩrĩro gĩake, igoti rĩkoneka rĩmũtuĩrĩire ona ituĩro ta rĩrĩ rĩa kũmũthinĩkania. Gũtirĩ ũndũ weyonanĩtie wega atĩ rĩrĩ no ituĩro oro rĩngĩ rĩa thinĩkanio gũkĩra ũndũ ũyũ ndĩrenda gũtarĩria, atĩ igoti nĩ rĩronete mũtaratara wa kũmũhagũra kũmwe nĩ warĩ na mahĩtia na mũtaratara ũyũ kũmwe nĩ warĩ na mageca. No nginya igoti rĩnene nĩrĩo rĩoigire atĩ nĩ rĩamũhe ciringi mirioni 50 cia gũkorwo atĩ ndarũmĩrĩirwo kĩhoto agĩũka kũhagũrwo. No igoti rĩrĩ riugĩte ũguo, rĩracoka rĩroiga nĩ rĩetĩkĩra itua rĩa mbunge rĩa senate ya kũhagũra Gachagua. Ũndũ ũyũ, ngathĩti ĩno ĩroiga, ona nĩ ũkinyĩte handũ ũkarehe kĩriga na kĩhĩngĩca kĩgiĩ watho, atĩ igoti nĩ rĩkuga mũtaratara ndwarũmĩrĩirwo wega. Igoti rĩgakinya handũ rĩkoiga nĩ waheo ciringi mirioni 50 tondũ kĩhoto gĩaku nĩ kĩanangirwo na gĩkĩrangĩrĩrio thĩ, no igoti rĩu rĩgacoka rĩkoiga atĩ mahĩtia o marĩa wekirwo, atĩ mahĩtia macio no megũthiĩ na mbere na gũikara ho. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrigithĩtie andũ. Igoti rĩngiuga atĩ nĩ wekirwo ũndũ ũtarĩ wa kĩhoto, nginya riuge atĩ ũrĩhwo hathara nĩ ũndũ wa kũgerwo ngero ĩyo, igoti oro rĩu rĩcoke riuge atĩ ngero ĩyo wekirwo, ĩyo yonekete wekirwo gũtarĩ kĩhoto, atĩ rĩtirona ngero ĩno ĩna mahĩtia. No mũno itua rĩrĩ rĩa igoti nĩ igũtha inene kũrĩ matanya ma gĩũteti ma Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ekĩrĩirwo icoki iritũ ngingo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekirwo o kuma hĩndĩ yahagũrirwo. Ngathĩti ĩno ĩkoiga nĩ ekĩrirwo icoki iritũ ngingo yake o hĩndĩ ĩrĩa ahagũrirwo, na nĩ aragĩthaithaga igoti nĩgetha akorwo akĩaũrwo icoki rĩrĩ, no igoti nĩ rĩraregire nĩ kuga atĩ mũrigo na thinĩkanio ya ituĩro arĩ oro nayo. Gachagua rĩu ahana tarĩ mũndũ mwore ruoro, na nĩ ruoro ageretie kwĩruta na kwĩyaũra. Ruoro rũu nĩ rũraregire kumĩra kũrĩa magoti-inĩ. Nĩ gũkiuga atĩ Gachagua o tiga hihi aũrirwo icoki rĩrĩ igoti rĩrĩa appeal, gũtirĩ ya wabici ya mũingĩ ona ĩmwe angĩthurwo. Na Gachagua rĩu haha akĩrĩ kĩgeranio-inĩ kĩnene mũno na nĩ kũragĩa na ciũria njerũ cia kana nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere na gũtuĩka kana kwĩĩta mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ena ruoro ta rũrũ na mũndũ ũtangĩhota gũkorwo akĩnyitĩrĩra wabici ya mũingĩ. Ta reke ngũhe ndeto ĩno wega torĩa ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ ararĩ na mũthenya wake igoti-inĩ mũthenya wa ira, no mũthia mũthia nĩ aracokire o gũtungumanio na gũikio gĩthĩi-inĩ nĩ igoti rĩrĩ rĩgĩtua ituĩro rĩrĩa rĩratuire mũthenya wa ira. Mawakiri nĩ marambĩte kũgĩa na ngunyangano hĩndĩ ĩrĩa jaji atatũ arĩa nĩ Eric Ogora, Fred Mugambe ũndũ ũmwe na Anthony Mũrima marahithũrĩtie atĩ nĩ megũthoma ituĩro rĩrĩ rĩothe, na ĩno ĩrarĩ page 350. Andũ aingĩ nĩ maraigaga atĩ nĩ marageretie kũrũmĩrĩra, ona andũ amwe marakinya handũ maranoga, ona mawakiri maronekete amwe nĩ ũndũ wa gũkĩnoga na gweterera mũno nĩ maraingĩrĩte thimũ-inĩ. Ũrakĩrĩ mũthenya mũraihu. Mũthia-inĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩoigĩte atĩ Senate nĩ yoimire Gachagua kĩhoto na nĩ yamũtuĩrĩire atarĩ ho hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahithũkĩirwo nĩ mwĩrĩ agĩcoka gũthiĩ thibitarĩ, na haha nĩho aracokire kwĩrwo atĩ nĩ aheo ciringi mirioni 50 nĩ kĩhoto gĩake gĩa kũga kũheo kanya ga gwĩtetera kuoneka atĩ nĩkĩo inangirwo. Ona igoti nĩ cokete kuga ũguo atĩ Senate yabatiĩ kwamba kũrũgamia cira ũcio wa Gachagua nĩ gũtuĩka atĩ nĩ arwara, no rĩrathire na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ nĩ rĩakindĩra ũhoro wake wa kũhagũrwo. Haha nĩho andũ matukanĩirwo. Igoti rĩrathomete ituĩro rĩrĩ rĩa kĩmũrutio kĩa mathaa 10 o kuma thaa 5 cia kĩroko, na ũndũ na nĩ ũndũ wa ndeto ĩno kũraiha, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ majaji marathomaga ituĩro rĩrĩ magĩcenjanagia, o jaji agagĩkorwo agĩthoma macibao make. Ũndũ wa mbere biũ jaji marambĩte gũtua nĩ kana igoti rĩna hinya wa gũthikĩrĩria na gũtua itua rĩgiĩ cira ta ũyũ. Justice Ogora nĩguo aracokire aroiga nĩ maigoti no rĩthikĩrĩria cira ta ũyũ, na mbunge ndĩngĩhitha na ũrieri ũrĩa wĩtagwo wa immunity, atĩ nĩgetha mbunge ĩkorwo nĩ ĩkwĩhitha kĩmũrĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩa gĩgatiba. No rĩo jaji ũyũ aracokire kuga atĩ nĩ mekũmũrĩka mũtaratara wa kũhagũra Gachagua, na marore kana mũtaratara ũyũ nĩ watwarithĩtio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Marendaga kana kũrora mũtaratara ũyũ nĩ warũmĩrĩire matacũkia mothe na mendekithia mothe ma watho. Jaji agĩtaria ndeto rĩrĩa roigĩte Kenya ndĩhana bũrũri wa Amerika. Kũrĩa Amerika mbunge cierĩ nĩ ikoragwo na wĩgitio kinyi wa kĩwatho, na aroiga Kenya igoti nĩ rĩkoragwo na itemi mũtaratara-inĩ ũyũ wĩtagwo wa impeachment. Jaji agĩtarĩria nĩ aroigire atĩ wĩra wa igoti nĩ kũrora kana kĩhoto kĩa mũndũ nĩ kĩoinangĩrwo, na kana hihi gatiba nĩyo yagĩirwo kene maũndũ maya magĩtwarithio na mbere matekwenda kũingĩrĩra hinya wa mbunge wa gũtua kana gũtunga mawatho. Mbunge nĩ ĩkoragwo na hinya ĩhetwo nĩ gatiba wa gũtua na gũtunga mawatho, na igoti rĩroigĩte rĩtirenda kũingĩrĩra kĩhoto gĩkĩ kĩa mbunge kĩrĩa ĩhetwo nĩ watho wa gatiba. Oho jaji nĩ arathire na mbere na raiga igoti no rĩkorwo rĩgĩtuithania ngucanio, rĩtingĩtuithania ngucanio cia gĩũteti, no aroigire igoti nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩ na itemi guoka nĩ gũtuithania ngucanio iria cingĩtwo nĩ ngucanio cia kĩwatho. Jaji arĩkia ũguo nĩ arathire ũndũ wa kerĩ, tondũ nĩ maũndũ 7 maraokaga kũrorwo kana hihi mũtaratara nĩ warũmĩrĩirwo. Koguo jaji arĩkia hau no iga igoti no rĩthikĩrĩrie cira ta ũyũ, nĩ aracokire gũthiĩ ũndũ wa kerĩ. Haha nĩho hararĩ na kĩũria kĩa MP na speakers gũkorwo tayari ona mbere ya kwagũrwo gwa Gachagua. Nĩ moigĩte na makonania wega atĩ nĩ marabanga na nĩ makanyita mbaru maũndũ maya mothe ma kũhagũrwo gwa Gachagua. Wakiri a Gachagua nĩkĩo haha moigaga atĩ Gachagua atuĩrĩirwo tene mbere ya gũkinyio kũrĩa mbunge, na atĩ mbunge yarĩ yo ya kũhũra mũhũri itua rĩatuĩtwo tene. Nĩ ũkũririkana MPs ona speaker wa mbunge nĩ makoragwo makĩaria na makaria nginya mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti, na makoiga maũndũ macio makinya mbunge nĩ maũndũ magagĩkorwo makĩnyita guoko. Nĩkĩo wakiri a Gachagua moigaga cira ũcio watuĩtwo mbere ona ya Gachagua gũkorwo ahetwo kanya ga gwĩtetera, ũũ nĩ cira kũrĩa mbunge no mũhũri wahũragwo. Koguo jaji nĩ marendagwo matue itua ta rĩrĩ. Jaji makinya haha nĩ mararegire, maroiga atĩ speaker kuoneka atĩ nĩ aranyita mbaru mũbango ũyũ wothe, ũyũ ti ũndũ wa bata mũno, tondũ atĩ speaker ndarĩ na kura akoragwo nayo na ndarĩ kura ikagia kũrĩa mbunge, na atĩ ona MPs kuga oro mbere nĩ makahagũra Gachagua gũtirĩ mahĩtia maroneka mangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mathatia mũtaratara ũyũ. Nĩ maroigĩte atĩ MPs kuga atĩ nĩ matuĩte itua mbere na nĩ kuoneka nĩ metereire cira wa Gachagua ũtwarwo mbunge, nĩgetha marĩkĩrie Gachagua. Gĩkĩ ti kĩũndũ kĩngĩtũma atĩ mũtaratara wa impeachment ũcoke gũtuĩka atĩ rĩu nĩ warema kana nĩ waikio na nja, na maroiga impeachment ona gatiba nĩ ĩkũranĩte nĩ mũtaratara ũkoragwo hana tarĩ mũtaratara wa gĩũteti. Ũguo jaji nĩ maroigire atĩ MPs no mathiĩ na mbere na mũtaratara wa impeachment mwena woni wao wa gĩũteti, bata nĩ makorwo atĩ mathiĩ mbunge nĩ megũgĩkorwo makĩrora ũira ũrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩtemanio mbunge, na atĩ Gachagua ndahotete kuonania ũira ũrĩa atemanĩtie mbunge no agire kũrorwo tondũ itua rĩrĩ nĩ rĩatuĩtwo kabere. Jaji moima hau marathiĩ gũtua itua rĩgiĩ ũhoro wa public participation kana itemi rĩa mũingĩ. Maroiga public participation no nginya ĩkorwo ĩgĩkwo na ĩkwo na ũrikĩru wa kĩwatho, na mũingĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kũhũrithio kĩrĩiũ angĩgĩkorwo itua ta rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩtuĩtwo tayari. Jaji wĩtagwo Mugambi nĩ aroigĩte atĩ public participation ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩohithanio na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa public interest, kana ĩkorwo yohithanĩtio na wendi wa mũingĩ. Nĩ aroigĩte atĩ Andũ 223,000 nĩ marutĩte mawoni mao, na aroiga ĩyo yarĩ public participation ĩngĩoneka nĩ yaiganĩte, na aroiga mũingĩ wetwo kũheana mawoni, mũingĩ nĩguo ũcokaga gũtua itua kana nĩ megũthiĩ kũheana mawoni. No aroiga to nginya ona mũingĩ ũthiĩ kũheana mawoni, mũingĩ no ũtue itua rĩa kwaga gũthiĩ, na mũingĩ ũngĩtua itua rĩa kwaga gũthiĩ ndũngiuga mũndũ ũrĩa ũgwĩtanĩte atĩ nĩ ekĩte mahĩtia. No aroigĩte atĩ andũ 223,000 arĩa mathiĩte kũheana mawoni, aya nĩ andũ aiganu na hatiarĩ na ihinda iraya. Aroiga namba ĩno nĩ ĩkĩiganĩte na atĩ kĩu gĩtinarĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga ihagũra rĩa Gachagua rĩtikakorwo rĩkĩnyitĩrĩrwo kĩwatho. Maracoka hau marakiuga public participation ĩrĩa yekirwo nĩ ĩroneka nĩ yakinyanĩire. Wakiri ya Gachagua nĩ marorĩtie mũingĩ wathiaga public participation ya kuga atĩa, tondũ mũingĩ ndwerĩtwo Gachagua nĩ mahĩtia marĩkũ athitangagwo namo. Koguo maroigaga kĩũndũ gĩkĩ gĩbatiĩ gũkuoneka gĩtiakinyanĩire kĩwatho, no igoti nĩ rĩracokire kũregana na ũhoro ũyũ wothe. Jaji aroiga ũcio ti ũndũ, koguo ũndũ ũcio nĩ ũracokire gũteo na nja. Nĩ kũreragwo atĩ nĩ kwarĩ na mahĩtia riboti ĩkĩandĩkwo. Haha nĩ harĩa harĩ na riboti ciĩgiĩ public participation, nĩ kuonekaga kwĩna mahĩtia, no jaji nĩ aracokire aroiga ũcio ti ũndũ mũnene, atĩ mahĩtia nĩ marĩ maronekire marĩ manini, na mahĩtia manini matingĩtũma Gachagua acoke gũtuĩka atĩ nĩ ekũhonokio ihagũra rĩrĩ rĩake nĩ igoti. Jaji no aroigĩte atĩ watho ndugĩte gũkorwo na public participation deputy president mwerũ, haha nĩ Kithure Kindiki, agĩcoka gũtuĩka nĩ ekwamũrwo, na atĩ mbunge ĩkĩmũkindĩra ĩreka wĩra ũrĩa ĩkoragwo ĩhetwo kĩwatho. Akenya nĩ mahothete hinya wao na makahe mbunge, koguo mbunge ĩgĩũka gũkindĩra Kindiki, mbunge yarutaga wĩra ũrĩa ĩhetwo nĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Jaji Mugambi haha aroiga atĩ angĩgĩkorwo mawĩra mothe ma mbunge marĩa mbaga gũtwarwo mũtaratara-inĩ wa public participation, wĩra ũyũ nĩ ũrĩcoka gũtuĩka nĩ ũkũritũha, na aroiga ti maũndũ mothe kana mawĩra mothe ma mbunge mabatiĩ gũkorwo magĩtwarĩrwo mũingĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa public participation. Kũroka ũhoro wa cira wa Gachagua gũkorwo ũgĩtwarwo mbũrũgũtũ, tondũ ũyũ nĩ cira watwarĩtwo mbũrũgũtũ ya ihenya ihenya kahinda ga thikũ 7. Ona haha igoti nĩ rĩracokire kũrega, na igoti rĩroiga rĩtirenda kũingĩrĩra ũrĩa mbunge yahũthĩrire thikũ ciayo 7. Koguo nĩ maroigire matikwenda gũkorwo makĩingĩrĩra na matikwenda kũrora kana mbunge nĩ yahũthĩrĩte thikũ ciayo 7 wega. No igoti o rĩrĩ nĩ rĩracokete kũria ciũria cia kana thikũ icio 7 nĩ njiganu, na igoti rĩroiga atĩ hihi mbunge nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthondeka mũtaratara wa mwanya wa kũhagũra deputy president, tondũ Senate yoire mũtaratara wa kũhagũra president ĩgĩkobia o ũrĩa ũhana. Koguo maũndũ macio mothe nĩ maracokire kũhana nĩ mateanĩrio, na haha nĩho cira wa Gachagua ũracokire gũkĩritũha, na kĩũndũ gĩkĩ ngugĩte kĩhana tarĩ kĩanekerirwo ngingo kĩa ihagũra, kĩroneka no gĩgũthiĩ na mbere na gũikara nake. Tũrĩ o hau, Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩoigĩte atĩ nĩgũcokia cira ũyũ wake riko. Itua rĩrĩ rĩa igoti nĩ igũtha inene kũrĩ Gachagua, tondũ rĩu gũtirĩ wabici ya mũingĩ angĩgĩkorwo nĩ egũthurwo, gũtirĩ wabici ya mũingĩ angĩhota kũnyitĩrĩra. Rĩu haha Gachagua no nginya akorwo agĩbanga gĩũteti o agĩthiaga na mbere na kũng'ang'ana igoti-inĩ, tondũ nĩaigĩte nĩ egũgĩcoka igoti-inĩ rĩa appeal. Koguo egũkorwo na maũndũ merĩ, akorwo nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩbanga gĩũteti o agĩthiaga na mbere na kũng'ang'ana igoti-inĩ rĩa appeal. Gachagua ndarendaga gũcokio gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president mũno. Kĩrĩa kĩratũmĩte Gachagua athiĩ igoti-inĩ, arendaga kwehererio kĩana gĩkĩ ekĩrirwo ngingo gĩkĩ kĩa ihagũra, gĩkĩ kĩramũgiria atĩ ndangĩgĩkorwo nginya agĩthurwo wabici-inĩ ona ĩrĩkũ ya mũingĩ. No Gachagua mbere ya ituĩro rĩrĩ nĩ arerĩte arũmĩrĩri ake mahorere, na aroiga atĩ we nĩ etereire o ũrĩa igoti rĩgatua, na nĩ aroigĩte itua rĩngĩgĩkorwo rĩtarĩ rĩega nĩ egũgĩcoka igoti-inĩ rĩa appeal. Ataramu ake kana hihi andũ mamũkuhĩrĩirie nĩ maroiga gaka nĩko kaũndũ karĩa abangĩte, nĩ egũcoka igoti-inĩ rĩa appeal. Nĩ kũrĩ andũ ta Barak Muruka. Barak Muruka nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩũteti, arĩa maroiga atĩ itua rĩrĩ nĩ igũtha rĩnene mũno kũrĩ Gachagua, na atĩ rĩrĩ itua rĩahota gũtuĩka igeca harĩ we agĩgĩkorwo nĩ egũthiĩ na mbere gũtuĩka mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ nĩ kuga no atongoririe arĩ nja wa wabici cia mũingĩ. No Barak Muruka he ũndũ ũngĩ aroiga. Barak Muruka aroiga korwo Gachagua nĩ arahotanĩra igoti-inĩ, President William Ruto nĩ angĩronekanire e mũndũ mũru mũno, na hihi ona ate mũno kana ate rĩtwa rĩake gĩũteti-inĩ. Koguo haha mũndũ ũrĩa ũngĩrarĩ na igũtha korwo Gachagua nĩ arahotanire nĩ President William Ruto. Ũguo haha nĩ hararĩ na mũndũ ũkũgũthwo, na arĩa maragũthagwo hararĩ gatagatĩ ka either president kana Gachagua, na kwa ihinda rĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna igũtha rĩrĩ nĩ Gachagua. Herman Manyora nake aroiga itua rĩega, kũrĩ itua rĩrarĩ rĩega kũrĩ igoti-inĩ nĩ rĩngĩraheire Gachagua hinya makĩria thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro, ona angĩgĩkorwo ndegũkorwo akĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president. Manyora nĩ aroiga atĩ Gachagua nĩ angĩrathire metha-inĩ ya mĩario ahana tarĩ mũndũ ũngĩrũgama, no atue itua rĩa kwaga kũrũgama. No rĩu aroiga haha nĩ haritũ, tondũ egũthiĩ metha-inĩ na aruna ake a mũng'ethanĩro megũgĩkorwo magĩikara nake metha-inĩ makĩmenyaga ũyũ nĩ mũndũ gũtarĩ kũndũ angĩrũgama. Koguo Manyora nĩ aroiga kaũndũ gaka nĩ gagũgĩkorwo kahanĩte ta kahohia Gachagua. Gũtirĩ kĩndũ kĩega to ũgĩthiĩ metha-inĩ ya mĩario na ũrathiĩ mĩario-inĩ wĩna ũcamba na ũkera andũ arĩa angĩ no ũrũgame, no rĩu Gachagua atĩ ahota gũkorwo Gũkorwo agĩthiĩ metha-inĩ ya mĩario, andũ arĩa arathiĩ kwaria nao makĩmenyaga ndarĩ na ũndũ ũngĩ atigĩtie, gũtirĩ handũ hangĩ angĩrũgama. Tũrĩ o siasa-inĩ ici cia mwaka wa 2027. Ngucanio cia gĩũteti gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na President William Ruto, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ici nĩ ironeka no irathiĩ na mbere. Aya erĩ nĩ arutwo a Daniel Moi a gĩsiasa, nĩ macokire gwĩkora kĩondo-inĩ kĩmwe kĩa ũgwati wa ICC, maũndũ marĩa mekũrire mwaka-inĩ wa 2013. Na ũguo nĩguo macokire kũnyitana. Uhuru hĩndĩ ĩyo arĩ na kĩama gĩtagwo TNA, nake William Ruto arĩ na kĩama gĩtagwo URP. Ciama icio nĩcio ciacokire kũnyitana nĩgetha makorwo makĩng'ethanĩra na Raila Odinga. Hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ na ndũgũ nene mũno, nĩrĩo mokaga mũingĩ-inĩ mekĩrĩte nguo ihanaine na makũnjĩte cati moko nĩgetha monanie wĩra ũrĩa manarutĩra mũingĩ. Gwakinyĩte handũ atĩ nginya Uhuru agĩthiĩ Hague igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri kũrĩa ICC, nĩ akinyaga handũ akeyaũra hinya wa gĩthirikari na hinya ũcio akaũnengera William Ruto, koguo atigaikarĩria William Ruto gĩtĩ kĩa ũnene. No siasa nĩ igĩkoragwo na wenji na ũkũri. Ndũgũ ĩyo nĩ yacokire ĩkĩgĩa mageca na ĩgĩcoka gũthũka biũ, na yathũkire thutha wa Uhuru gũthurwo tamu ya kerĩ. No mũno Ruto, ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ nĩ agoromokeire Uhuru mũno nĩ ũndũ wa Uhuru kũgeithania na Raila Odinga kĩrĩa gĩtagwo ngeithi cia handshake. Gaka nĩko kaũndũ karĩa gatũmire William Ruto arakarĩre Uhuru Kenyatta na njĩra nene mũno. No he ũndũ wacokire gwĩkĩka haha Uhuru atekũmenya. William Ruto nĩ ahũthĩrire mĩaka yao ĩrĩa matũire marĩ ndũgũ. Koguo Uhuru atekũmenya, William Ruto nĩ ahũthĩrire mĩaka ĩyo yao ya ndũgũ, na Uhuru haha nĩho acokire kũiywo maiyo. William Ruto akĩingĩra na akĩyendekithia wega kũrĩ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na kũratuĩka haha nĩho William Ruto ahotire kũgucia MPs arĩa othe marĩ a Uhuru Kenyatta, akĩmagucia makĩingĩra mwena wake. Gaka nĩ kaũndũ Ruto ekĩte kahora, na ekĩte kaũndũ gaka mĩaka mĩingĩ o akirĩte tu, o akĩonanagia Uhuru ũrĩa me hamwe, ona arũgama handũ etaga mũndũ wake wa moko, kumbe nĩ kũtahia aratahia kĩondo kĩa Uhuru gĩa gĩsiasa. MPs a Uhuru nĩo macokire kũmũnyarara na makĩmũkunyanĩra othe. Uhuru agĩũka kũrora nĩ atunyĩtwo bedroom yake yothe na ĩgathiĩ na William Ruto. Andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ macokire kũhutatĩra Uhuru Kenyatta nĩ kuona Ruto nĩwe mwega, tondũ nĩwe ũrameciria maita maingĩ. Nĩ okaga gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, agoka harambee, agathiĩ kanitha, na andũ makĩmũiyũkia na njĩra nene mũno, na andũ magĩkinya kuona ona ti Uhuru meciragia wega, mũndũ ũrĩa meciragia wega nĩ William Ruto. Ti kawaida, no ũndũ ũyũ nĩguo wacokire gwĩkĩka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya nĩ yacokire kũmena mũndũ wa Uhuru Kenyatta, ĩkĩhĩmbĩria William Ruto na njĩra nene mũno, ona wega wothe wa Uhuru ũkĩhana kawariganĩra. Na Uhuru nĩ acokire kwagĩrwo gĩtĩo na njĩra nene mũno. Gũtirĩ kũndũ Uhuru Kenyatta arumirwo ta ũrĩa arumirwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Aruna ake a gĩũteti arĩa mathuragwo nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mbica yake poster-inĩ ciao, aya nĩo mambĩrĩirie kũmũruma na makiugaga Uhuru atĩ nĩ lame duck president. No mũno mahĩtia ma Uhuru matuĩkaga no kwendana na kũgeithania na Raila Odinga. Gũtirĩ mahĩtia mangĩ Uhuru eragwo ekĩte o tiga kwendana na kũgeithania na Raila Odinga. Amwe arĩa marumaga Uhuru mũno nĩ mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro, Kĩmani wa Icũng'wa, ũndũ ũmwe na Kithure Kindiki na angĩ. Ndĩndĩ nĩ aroneka nĩ atigĩte, no Icũng'wa nginya mũthenya wa ũmũthĩ no arumaga Uhuru kanya gothe ona nĩ akoragwo agĩikĩria Uhuru mĩario mĩrũrũ. No menye nĩ ũhinga haha. Ateti o aya moigaga atĩ Uhuru nĩ ekĩte ũru mũno nĩ ũndũ wa kwendana na kũgeithania na Raila Odinga nĩo maratũire magathĩrĩirie President William Ruto, makiugaga William Ruto nĩ endete bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kwendana na Raila. Aya nĩo marumaga Uhuru makiugaga nĩ ekĩte ũru mũno nĩ kwendana na Raila Odinga, no nĩo maragathagĩrĩria William Ruto atĩ tondũ nĩ ageithania nendana ona ĩkĩra andũ a Raila Odinga thĩinĩ wa thirikari ĩno ĩtagwo ya broad based. Uhuru gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atigirwo na andũ anini mũno. Ũthũ ũcio wa Uhuru Kenyatta, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria, no ũtũire thutha wa mĩaka 4 ũthũ ũyũ ũrĩ oho. No rĩu President William Ruto nĩ akinyĩte handũ akona nĩ arabatara Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma gĩsiasa macenjetie na ũrĩa maũndũ mamũritũhĩire. Nĩ gũkoretwo na mageria ma kũiguithania Uhuru na Ruto, no nĩ kũroneka nĩ kũremete. Ndeto nĩ ciugaga atĩ ngoro ya Uhuru Kenyatta rĩrĩa yahota kũhona irumi nyingĩ arumithirio, na akona hihi arumithirio nĩ William Ruto, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ thĩna nĩ atĩ no akoretwo akĩrumwo. Kũrĩ Dithemba 9 mwaka wa 2024, thutha wa mũgomo ũrĩa wĩtagwo wa Gen Z, President William Ruto nĩ oete kanya kau na agĩcera mũciĩ kwa Uhuru Kenyatta kũrĩa Icaweri, na thutha ũcio Ruto nĩ acokire kwamũra andũ arĩa metagwo tarĩ arata a Uhuru thĩinĩ wa cabinet. Arĩa mamũrirwo hĩndĩ ĩyo nĩ hamwe na William Kabogo, Mutahi wa Kagwe, o ũndũ ũmwe na Lee Kinyanjui. Harĩa ndagweta Kabogo nĩ akoretwo akĩoneka nĩ ũngĩ wacokire kũingĩra thĩinĩ wa ngengi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩria Uhuru Kenyatta mĩario mĩrũrũ. Uhuru nĩ macokire gũtũngana rĩngĩ na president kũrĩ mweri 1 mweri wa kanana mwaka wa 2025. Hĩndĩ ĩyo nĩ Uhuru, hĩndĩ ĩrĩa Uhuru athiĩte kũrĩa State House, athiĩte mũcemanio wa maũndũ megiĩ thayũ bũrũri-inĩ wa DRC. Ũyũ nĩ mũcemanio wabangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Afrika irathĩro na ngwatanĩro ya mabũrũri ma mũhuro wa Afrika ĩrĩa ĩtagwo ya SADC. Twacokire kuonio mbica cia Uhuru Agĩceracerio mĩgũnda-inĩ kũrĩa State House nĩ President William Ruto. No thutha wa mweri ũmwe, Uhuru nĩ acokire gũthiĩ mũcemanio wa mũingĩ na akĩra Gen Zs matigetĩkĩre gũkorwo makĩenderio guoya na matigakire marũĩre ihoto ciao, ona nginya handũ agĩkinya akĩra mũirĩtu wake wĩtagwo Ngina anyitane na muoma ũrĩa ũngĩ tondũ yuthi nĩo rũciũ rwa bũrũri wa Kenya. Gũkĩoneka maũndũ marĩa maronekaga karĩ ma ndũgũ yao, maũndũ macio matirĩ ho, na ningĩ mbara yao ĩkĩoneka nĩ yacoka gũkĩambũrũrũka rĩngĩ. Uhuru nĩ aracokete oro rĩu ica ikuhĩ na aroiga President William Ruto no gũkira akirĩte hĩndĩ ĩrĩa aruna ake nĩ gũcogera maracogera mũingĩ makĩonekaga maũndũ marĩa maratindĩka nĩ maũndũ ma ũkabira, na aroiga maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wanahĩa wahĩire nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya. Uhuru no arerire andũ arĩa athaithĩte kana araririkania andũ ũrĩa mathaithĩte mwaka wa 2022, na akĩmera matikarore njĩra ĩrĩa marorire, no andũ handũ ha kũmũigua nĩ kũmũruma mamũrumire. No rĩu andũ aya nĩo mararĩra nĩ ũndũ wa mathĩna ũrĩa mathiĩte na mbere na kũingĩha. Kĩama kĩa UDA nĩrĩo kĩrambĩrĩirie oro rĩngĩ kĩrambanĩrĩria na Uhuru na irumi arĩ na President William Ruto, nao marambĩrĩria na irumi nyingĩ mũno makiugaga atĩ Uhuru atongoretio nĩ ũiru nĩ kuona atĩ President William Ruto nĩ atwarithĩtie bũrũri wega. Ona nĩ maroiga atĩ Uhuru nĩ atigire mathĩna maingĩ bũrũri-inĩ marĩa William Ruto arageria gũthondeka, na atĩ Uhuru ona nĩ egũtunywo mbeca ciake cia ritaya. Gaka nĩ kaũndũ Uhuru atũraga eragwo. No haha ũnyite wega, Uhuru nĩ gwethwo arethagwo atuĩke mũruna wa gĩsiasa wa William Ruto. Kuoneka ndũgũ nĩ yarema, aruna President William Ruto rĩu marenda Uhuru eherere ũteti, tondũ gaka nĩko kaũndũ karĩa makoretwo makiuga nĩ mekũmũtunya mbeca cia ritaya aga kwehera ũteti-inĩ. Haha nĩho ũhoro ũkĩrĩ. Uhuru arendwo ehere siasa-inĩ nĩkĩ? Andũ othe nĩ moĩ atĩ Uhuru nĩ ũgwati ũrĩa mũnene biũ harĩ President William Ruto na matanya make ma 2027. Gũtirĩ ũgwati mũnene gũkĩra Uhuru Kenyatta kũrĩ matanya ma President William Ruto. Uhuru nĩ akoragwo na uge mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na to gĩcigo kĩa Mount Kenya. Uhuru nĩ mũndũ ũkoragwo na uge nginya nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, nginya kũndũ ta Nyanza. Uhuru nĩ mũndũ ũhekete gĩtĩo. Nĩkĩo aruna na President William Ruto mararuma Uhuru magatogota tũnua. Nĩ moĩ Uhuru nĩ ũgwati harĩ matanya mao ma gũcoka rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2027. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, kĩũndũ gĩkĩ nĩ mbeca. Siasa cia Kenya nĩ ikoragwo ci cia mbeca nyingĩ mũno. William Ruto ena mbeca na ena mbeca na makonia. Mũng'ethanĩro-inĩ gũtirĩ mũndũ wĩna mbeca icio nyingĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna mbeca angĩgĩkorwo nĩ gũthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro, mũndũ ũcio etagwo Uhuru Kenyatta. Uhuru kũngĩkinya handũ akorwo nĩ ekũrekereria kĩbeti, Uhuru na angĩgĩkorwo ndekwaria mũno no akorwo ateithĩtie mũng'ethanĩro na njĩra nene mũno. No thengia wa macio mangĩ, he ũndũ ũngĩ wa bata haha. Uhuru nĩ arĩ na international networks. Ũũ nĩ arĩ na arata a gũtĩĩka nginya nja wa bũrũri wa Kenya, nĩcio iretwo international networks. Gĩthurano kĩa Kenya to gĩthurano gĩa bũrũri wa Kenya, ũyũ nĩ ũhoro ũkoragwo ũhutĩtie thĩ yothe. Arata taya ndagweta kĩmabũrũri, gaka nĩ kaũndũ kanene na kaũndũ ga bata no mũno. Ona ndũgũ ta ici Uhuru akoragwo nacio cia kĩmabũrũri, no acihũthĩre gũkorwo akĩhithũrania na kuorota maũndũ mamwe megiĩ gĩthurano gĩa bũrũri wa Kenya, na mũno maũndũ macio mangĩgĩkorwo matikinyanĩire. Nĩkĩo aruna a President William Ruto matarakoma toro meciria ũhoro wa Uhuru, na mũno meciria Uhuru Kenyatta no agĩkorwo akĩrora mwena wa mũng'ethanĩro. Ona nĩ gũkinyĩte handũ gũkoneka kaĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa Kenya gĩgakorwo kĩrĩ mũtitimũrano wa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Rita rĩrĩ nĩ kũroneka kũrĩ na ngũrani na ũrĩa kwarĩ mwaka wa 2022. Nĩ ndakorwo ndatarĩria atĩ 2022 Uhuru eta president nĩ arĩ na ũmenyereri mũno. Ririkana he maũndũ maingĩ mwaka wa 2022 Uhuru atĩ angĩekire tondũ bũrũri warĩ o ciande-inĩ ciake. Ningĩ Uhuru nĩ ndakorwo ndagweta nĩ kwĩhithĩrwo ehithĩirwo nĩ William Ruto, agĩcoka kũmenya nĩ acokirwo na thutha na kĩondo gĩake gĩothe gĩa gĩsiasa nĩ gĩtahirio. No rita rĩrĩ Uhuru angĩgĩtua itua rĩa kũingĩra maũndũ-inĩ megiĩ siasa cia mũng'ethanĩro, ekũingĩra oĩ wega araingĩra kĩũndũ-inĩ kĩhana atĩa. Na ningĩ mũingĩ ta gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ nĩ monete ũrĩa merĩte, ndameraga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, ameraga ndeto ĩ ya ma, tondũ andũ a Kenya nĩ makoretwo magĩkaya na makoiga maũndũ matirathiĩ wega. No he ũndũ ũngĩ haha Herman Manyora, mũtaaramu wa gĩsiasa, aragweta, aroiga atĩrĩrĩ, President William Ruto nĩ oĩ mũndũ ũrĩa tu ũngĩhota kũnyitithania mũng'ethanĩro no mũndũ ũmwe tu, na mũndũ ũcio etagwo Uhuru Kenyatta. Gwetha mũhũranĩri ũmwe wa mũng'ethanĩro, gaka nĩ kaũndũ gatarĩ raithi. Ngwatanĩro cia gĩũteti cikuagĩra haha, no mũng'ethanĩro wĩna Uhuru, maũndũ maya ma wĩtĩkanĩrio nĩgetha marũgamie mũndũ ũmwe, maũndũ maya no makorwo me raithi. Na President William Ruto nĩ oĩ ũguo wega, nĩ oĩ Uhuru nĩwe nguru ĩrĩa ĩnyitithanĩtie mũng'ethanĩro, na nĩkĩo rĩu nginya marageria gũtindĩka ndema ya ũkabira nĩgetha mone kana Gĩkũyũ no kĩamũkwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. No nĩ Nake Wambugu Ngũnjiri nĩ mũndũ ugaga nĩ wa kĩama kĩa Jubilee, no ũma nĩ ũĩkaine wega, akoiga nĩ ta Uhuru endaga Ruto agwe na aremwo nĩ gũkinyanĩria cioneki ciake kũrĩ mũingĩ, nĩgetha atĩ Uhuru onekane nĩ arĩtie ma hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩte atĩ andũ maũndũ matigakorwo magĩthiĩ wega, atĩ na kaũndũ gaka gakinyanĩra Uhuru nĩ akahota gwĩkĩra mũndũ wake mwaka-inĩ wa 2027. No Wambugu abatiĩ atwĩre Uhuru agirĩtie President William Ruto ahingie ciĩranĩro ciake na njĩra ĩhana atĩa. Wambugu nĩ aroiga Jubilee nĩ ĩrarĩo nĩ mwĩtĩo na Jubilee ĩrarĩo nĩ ũndũ wa kũremwo gwĩtĩkĩra atĩ nĩ yahotirwo mwaka-inĩ wa 2022. Wambugu arĩkia kuga maũndũ macio mothe akoiga no wa kĩama kĩa Jubilee. Ngũtithia oro hanini nĩ ngũcoka na marĩa mangĩ me ngathĩti-inĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ. Kameme. 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Opera Mini App. Rĩu no ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro thimũ-inĩ yaku kũgerera Opera Mini App, na to ũguo ũkorwo ũkĩmenyithio ciĩgiĩ ũndũ ũngĩ o wothe ũkĩhũthĩra Opera Mini AI feature. Ningĩ no ũkenere kwĩrorera mũbira na oho wamũkĩre live scores ciothe na o hau ũtugwo na 50 MBs free o mũthenya. Kenera kũ browse narua na mĩtũkĩ ũkĩhũthĩra Opera Mini App. Download Opera Mini App kuma Play Store ũmũthĩ ũtuĩke mũndũ mjanja. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Ngacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard, na tũrĩ o hau mũrĩmi, thiri yaku no ĩmwe tu, na ndĩrakũhe thiri ĩrĩa ĩgũtũma mahiũ maku makorwo mena afya njega na mahiũ maku makorwo magĩkũhe vaida. Na thiri ĩno nĩ irio cia Nice Choice Animal Feeds iria ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kũrĩa mwena wa Nice Mwea. Mena irio cia mahiũ mĩthemba yothe, mena dairy meal, mena maize jam, sow and whey na pig finisher, chick mash. Irio icio ciothe wahũthĩra irio ici maũndũ maku nĩ megũgĩkorwo me mega, na irio ici no ũcigũre nduka-inĩ wĩ hakuhĩ nawe ya wendia wa irio cia mahiũ. Ririkana nĩo makũreheire mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu ũrugaga ngima ya mũcamo mwega, mũtu fortified na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Nice Pure Pishori. Ngĩcoka kana nyambe ndige gũcoka ngathĩti-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, no ngũcoka thutha wa ndagĩka ĩmwe. Nĩ ũkwenda irio cia gũtũma ũtigwo ũgĩcũna twara nĩ cama? Karibu Flavor Max, kũrĩa kũruga irio njega ti kũbahatisha, nĩ ũrugi well calculated. Kana nĩ thũkũma ũraruga, gĩtheri ona kana mũcere, Royco Cube nĩguo mũcamo ũrĩa ũbataire. Geria Royco Beef, fresh ingredients for fresh flavor to the max. Tuĩka Royco Cube mathematician ũmũthĩ. Cera nduka ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre Royco Cube flavor ya beef, chicken ona kana chili cube. Tũma recipe kũgerera WhatsApp, SMS ona kana social media wĩhotanĩre Royco hamper. Ririkana, ũrĩ na Royco, the answer is flavor to the max. Aya, gĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Mũrũrũngano wa gũkĩrĩra gũtinio kwa Nairobi National Park nĩ ũrathararire thutha wa Chief Justice wa tene wĩtagwo David Maraga kũnyitwo, na maranyitirwo mena andũ angĩ kenda. Werũ ũyũ wa Nairobi National Park ũrarengwo ĩka 90 atĩ nĩgetha gwakwo parking na infrastructure ingĩ cia gũkorwo ikĩnyitĩrĩra Bomas International Convention Center. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩng'ũrĩkĩtie amenyereri a maũndũ ma environment, andũ arĩa mamenyagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ marateta mũno nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ werũ ũyũ wa Nairobi National Park ũrenda kũrengwo ĩka 90. No matua kũrũrũngana nĩ maracokire kũnyitwo nĩ borithi, na maranyitwo nĩ borithi itarĩ na uniform, na makĩnyitwo matirarĩ na bunjo, no nĩ marokire mahehengetwo. Maraga aratwarirwo nginya kũrĩa mwena wa Lang'ata Police Station, no nĩ aracokire kũrekio. Acio angĩ gũtiũĩkaine kana nĩ mararekirio. Parking ĩrĩa ĩrenda gwakwo haha atĩ nĩ ya ngari 1300. Kwĩna wasiwasi wĩgiĩ ũthũkangia wa mĩtitũ. Mĩtitũ nĩ ĩhithũkĩirwo na njĩra nene mũno, nginyagia mũtitũ wa Ementi kũrĩa mwena wa Meru nĩ ũrerwo nĩ ũgũtinio ĩka 200. Mũtitũ ũyũ wa Meru naguo ũratinio ĩka 200 gwakwo kĩharo kĩa golf na gũcoke gwakwo State Lodge. Ihinda-inĩ o rĩu, aikari a Laikipia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maroiga atĩ nĩ megũcoka maandamano-inĩ ma gũkĩrĩra kĩigo kĩa arwaru a Ebola. Gĩkĩ nĩ kĩigo kĩrĩa kĩrakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mbica cia satellite iria cihũrĩtwo nĩ ceceni ya mohoro ya Reuters nĩ cionanĩtie mwako wa kĩhithio gĩkĩ kĩa arwaru a Ebola nĩ ũrathiĩ na mbere na ũtwarithĩtio na mbere mburuguto, na maũndũ maya maratwarithio na mbere ona kwĩna oda ya kũgiria ndeto ĩno igoti no cira ndũthikĩrĩirio. Kwĩna oda ya igoti ĩroiga ũndũ ũyũ wambe ũrũgamio, no maũndũ mothe nĩ marathiĩ na mbere. Gĩkĩ nĩ kĩhithio kĩa arwaru a kuma Amerika a mũrimũ wa Ebola. Hatirĩ andũ handũ andũ a bũrũri wa Kenya marokĩra, na andũ nĩ maroiga atĩ thirikari nĩ ĩmonetie wega, ndĩrĩ na bata nao. Nĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati, na nĩkĩo maroiga megũthiĩ na mbere na kũrũrũngana nginya thirikari ĩmathikĩrĩrie. No minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale arerire andũ mũgome kana mũikare, mwako ndũrarũgama, mwako no ũrathiĩ na mbere na gũtirĩ mũndũ tũgakorwo tũkĩũria kĩũria. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ya The Standard, gatheti ya Daily Nation, Rigathi wa Gachagua na aruna ake a gĩũteti ũtukũ wa ira nĩ maronekire kana nĩ mararĩ handũ magĩciria na makĩgeria gũbanga mĩbango yao mĩerũ thutha wa kũgũthwo igũtha rĩtararĩ ihũthũ, igũtha inene kũrĩa igoti-inĩ. Gachagua ndanehererio icoki rĩa ihagũra, no nĩ aracokire araheo ciringi mirioni 50, akĩrwo atĩ ndaheirwo kanya ga gwĩtetera mbunge-inĩ ya Senate, atĩ tondũ mbunge ya Senate yabatiĩ gũkorwo ĩkĩrũgamia cira ũyũ hĩndĩ ĩrĩa acokire gũtuĩka atĩ nĩ agithũkĩrwo nĩ mwĩrĩ. Thaa 1 Acio mothe na ndagĩka 1. Me ngathĩti. Mathao kĩmenyithio nĩ Tips College, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma, certificate na artisan, ta perioperative theatre, community health, health services support, counseling.